Gwathuka kĩũrarũga wona to kũmunywo njoya kĩũrarũga ĩwatice no maica kĩũrarũga ndiũkange thayũ kũngĩ kĩũrarũga Matini waro matirio kĩũrarũga Hihi andũ aitũ kamũtareyũria nĩkĩ irabu Kenya ciaingĩha ũũ nĩ hurũko cia arũme magetha thayũ thiũrũrũka mbaĩ basi ciothe wikendi ona parking ndũngĩona arũme mehĩkĩte magethe thayũ ĩwa maitũ gwathũka kĩũrarũga wona to kũmunywo njoya kĩũrarũga ĩwatice romaica kĩũrarũga nĩũkange thayũ kũngĩ kĩũrarũga Maina tubros kĩũrarũga ũngĩ nake mwendanire nake magũrũ atũirie gĩtoero-inĩ na ndaga kũhikio nawe kĩũrarũga mwanake cora thimũ-inĩ yaku wone mbeca ũhũthĩrĩte nake na hatirwo nĩ ũndũ baba kĩũrarũga ĩwa maitũ nawe ndwende mũkago no mũtuĩre ane tacionaga nja ĩkĩrĩa wo na gatarĩ kĩa wana ino kĩoyo nĩ nĩigua wakĩona uge Emia Kibda Jama ya Kegumo E andũ andeithirie wa matha Kĩũra gĩkĩrũga Kĩũra gĩkĩrũga Akiumeria Aya Maũndũ marĩa mothe makũhengecaga rĩ Kĩũrarũga Nĩ tũhiki Kĩũrarũga Kwaga kũhonoka Kĩũrarũga Ngai Ati tunaambua kiula lugha Kĩũrarũga yani Ũngĩnyita kĩũra kĩrĩ muoyo Ũgĩikie thaburia ĩna maĩ Namo maĩ macio magĩre riko Kĩũra gĩtitindanagĩra ĩ Gĩtwaranaga na ũhiũ wa maĩ No kĩaigua ta kuoma kĩũra gĩkarũga Ĩwa maitũ gwathoka kĩũrarũga Wona to kũmunywo njoya kĩũrarũga Gwatice romaica kĩũrarũga Nĩũkange thayũ kũngĩ kĩũrarũga Thank you so much ũcio etagwo gacathi wa thuo kĩũrarũga mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo baby Calm, ngetwo general gakoge aka mugaka aka generali mwenyewe nwaigua horo wa kiura Eh, rũga kiura ri rũga na nwaigua kena riboti irarutirwo andu no atumia no marahurwo na ngarigwo mundu ahura mutumia niki ma haron iciatigĩirwo irimu ma we uroya ruhi kugura mutumia niki kana Ĩ. kana urahura muthuri niki nĩ ona kaba ũrũge ũguo tũretwo kĩũra kĩũrarũga tondũ ha etagwo atĩa ũyũ gacathi wa thuo gacathi Ĩ. akĩaria rĩ Yes. aragĩria arũme nĩ ithuĩ tũretwo ciũra tondũ Nĩwe kĩũra. kĩũra ti mũndũ ũngĩ nĩ niĩ mũgaka Ĩ. nawe we ũrathikĩrĩria Ĩ. ĩ wĩ mũndũrũme Ĩ. we wĩ kĩũra yes rũga na tũrerwo atĩ nĩ ũrerwo biũ oma oma maĩ maya maratherũka rĩ Ĩ. kĩũra nĩ niĩ ndĩracamũrwo niĩ Ĩ? Ĩ. rĩu rĩrĩa kaingĩ na arũme hau nĩ ngai nĩ atũteithĩtie Ĩ. tondũ ona ũmũthĩ ũyũ yes Gũkĩrugwo, maĩ magĩtherũka, no ambaga kũrũra wĩtuage, ti athiage woete TV atĩ remote. Thiĩ ũmenye ithe maĩ mau ndigũ magĩtherũka. Thiĩ ũrore kana he mũtu. Ndũgakorwo nĩwe mũtu. Nĩ andũ matamenyaga we nĩwe menu. Nĩwe kĩũra rũga. Ndũgakorwo we nĩwe menu. Nĩwe ũrarĩo. Otherwise, tondũ kaingĩ megũthiĩ na kĩũra gĩkĩ kĩahĩa, egũthiĩ riboti kĩũra nĩ kĩahĩa, thigari ciũke cioe kĩũra nĩ gĩeka atĩa? Kĩũra rũga. Rũga biũ. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Niĩ njĩtagwo Baby Talk. Getwo General Gakũgĩ aka Mũgaka. Ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa mageca ma mũtũrĩre, koguo ndũgathenge, nĩ tũgũkorwo twĩ actually live on Facebook. Wapa araiga akinyire tene mũno. Karibu wapa. Onake araiga kĩũra rũga. Elija akũrĩa ndũndũri-rĩ, arauga salimia mtoto wa kwetu. Nake ndagĩtarĩ Kamau Aranet arauga he munatuweka joto. Na he mbebe ĩtagwo Wanjikũ wa Mang'araci. Wanjikũ wa Mang'araci ona ti kameme arathikĩrĩria, anataka hii sweta yangu ako hapa live on Facebook. We gacĩra kau ũkĩte nako rĩ? Ciko ndingĩkũnoha. No igana tawe. No nyambe Ciko nĩ ndĩmuone. witũ. O nĩ wanyu. O o approve fulana ĩno Niĩ kũu we ũrangũrĩire. approve. Fulana ĩno ũrangũrĩire. Ah, niĩ na kũu we nawe. Na ngĩthirie rĩrĩ, Lady Captain wa kũrĩa gwĩtagwo Thika Greens Golf Resort. Captain mũgima. Lady Captain etagwo Magdalena. Ciro wa Cidi rĩ, arauga Naivasha rĩ, nĩ ta kameme ĩrarĩria hau next. Asante. Magdalena, no igua nĩ tauga geithio. Ĩĩ, ona sa Alex wa Jamii Pishori. Yes. Lady Captain wa Thika, ndakwĩra ĩtagwo atĩa? Thika Golf Resort, Thika Greens. Ĩĩ, nĩ wauga. Magdalene Mbogua, thank you so much. Tũgũcokereria na mageca ma mũtũrĩre, koguo ndũgathenge. Ũcoke ũririkane ithuĩ tũrĩ ona mbeca. Ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, paybill, wĩkĩre 825454, 825454, account ĩkĩra ndemwa K, wandĩke ũcoke wĩkĩre ciringi 99, 99 shillings only. Maũndũ maku makorwo me sawa. Very good. Thaa 5 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Kũgũra Go Monthly Package, hũra star 544 hash kana ũgũre kũgerera My Safaricom app, ũcoke ũspin the wheel wĩhotanĩre iheo hau. Kwĩna guaranteed makĩria ma milioni 3 cia kwĩhotanĩrwo, milioni 1 o mweri, na mbeca baribari thĩinĩ wa M-Pesa o hamwe na data. Mũndũ wothe nĩ mũhotani na Go Monthly kuma Safaricom. Kenera kũhũra thimũ ũtarĩ na stress wagũra Go Monthly ya o mweri, na wagũra ndũkariganĩrwo nĩ gũspin the wheel wĩhotanĩre. Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya Friday twĩ keno. Yeni ona tũrakĩrirwo nĩ gĩtao wa icicio nĩ atwetereire na ngũkũ citũ. Na twĩna brother ũracuhĩrĩra wĩtagwo Karaikũ. Ndagiũke tũkagucĩria, ndagiũke akageke atĩ kũrĩa. Icio nyitĩrĩra hau. Yes. Brick Homes Limited nĩ maragwĩtĩra broti thĩinĩ wa Almasi Gardens Matu, kũndũ kwega gũthaka gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara, ona nyũmba cia biacara, ona nginya kũrĩma. Broti ici ciĩ kilomita 1 tu o wauma Thika Garissa Road na ndagĩka 8 kuma Matu Town. Ĩ nĩwe kilomita 1 nĩ ũikagia ihiga na rĩgakinya. Of course, yes. Broti ya 50 by 100 thĩinĩ wa Almasi Gardens Matu ũrenderio na thogora wa 330,000, 330,000. Kũu nĩ kũheo. Wagũra cash. Marĩhi maya nĩ hamwe na nginya thogora wa gũkũrutĩra title. Title ciĩ ready, ukimaliza ũkanengerwo title yaku. Kũ book, ũra deposit 50,000 peke yake, balance ũkarĩkia na mĩeri ĩyo 6. Site visit nĩ every day, oro mũthenya, oro mũthenya, oro mũthenya. Oro makĩria hũra 0721 077 077, 0721 077 077, 0721 077 077, kana ũmacerere Jewel Complex, second floor, Roysambu, kũrigania na TRM Mall. Ona wĩ hau ũngĩkĩrerwo cai nĩ Jackie. Jackie, tigana nake. Jackie rĩ nĩ gũte gũtheri. Na wĩikie mũcumarĩ. Rĩu ona Jackie nĩguo ndĩreciria atĩ tũnyitanĩre nake. Rĩu no nginya nyonie family kwĩna interest kũu family, no nginya niĩ cũcũ ngũmũthika. Ĩgĩka something. Yeah. Kĩnyita matige kwĩrigithia, matiramenya beste nĩ mũkuĩre na ndani. Na andũ a family rĩ, Na omba. tiai gũkinyaga thutha. Family nĩ tuonanie atĩrĩrĩ, cũcũ ararĩ witũ Oh, ithuothe, yes. tũmũhurũke atarĩ kũbicana. Rĩu nĩkĩo niĩ ndauma keno ngathio kũu mwena wa Tandare. Ĩ, ta ndarĩ. Narua. Niĩ tondũ rĩu ndũngĩgĩkoma ũthoni-inĩ rĩ, niĩ ngoka rũcinĩ. Atĩ ndũngĩkoma kũ? Mweri ũyũ nĩ omoka na mamili ndani ya Lotto sabasaba. Atĩ ciringi 70 thĩinĩ wa Lotto igakũinũkĩria 1.4 million Kenya shillings every hour, ũgacoka ũkongererwo shopping voucher ya 100,000. Wewe. 777,000 account, ĩkĩra kameme ciringi 70 wĩinũkie 1.4 million Kenya shillings ta Alfred. Ndĩrenda thimũ yaku ĩkorwo ĩna rũgambi thumbed. Skiza tune o yothe ũkwenda, tũma ndemwa X kũrĩ 23175, 23175, na gũtũma nĩ free. 23175. Five. Nĩ tũragũtuga na mbeca. Wathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, mũndũ ũgwĩtwo Mũgaka, ũtũme paybill 825454. Na wona wetio account, wĩkĩre ndemwa K. Ta rĩu cia mbere 100 ciakĩo nĩ kairĩtu kau karioke nĩ mũtumia. E mwena wa Kasarani. Naomi. John Kago nĩ arĩire mbia ciake. Rĩu tũrathiĩ tũthiĩte tũgagwĩta na thimũ you know. Peter wa Ngoigua, nĩ waigua kana no rendio wĩkĩrĩire andũ na Ta mwĩre kũrĩa arathiĩ. Peter wa Ngoigua, thiĩ thimũ-inĩ, amba ũrũgamie ngari kando, nĩ ndereba. Peter wa Ngoigua, thiĩ ngari kando, ĩkĩra, thiĩ harĩa ha lipa na Mpesa. Andĩka 82, nĩyo nĩ paybill, 825454. Akaunti wetio rĩ, ĩkĩra kei. Kuma hau ĩkĩra ciringi 99. Na wona private number kwa ajili napiga na hii iko na credit, hii ya kameme ni kama haina hii. Tũgagũtuga na mbeca. Lilian Wasaki, nĩ ũraigua? Kĩũraruga. Halo? Maina. Halo? Halo? Johnny. Eh, Maina. eh, Ngũria na atĩa mũthee? Gũtirĩ na ũru. Eh, Wĩ mwena ũrĩkũ, John witũ? Kwambĩte gũkinya taũni hanini. Ĩ taũni kũ? Eh, Naikuru. Oh. Eh, Aiya, i. Naikuru kwĩna kĩ? Kaĩ ũtwaraga rori? Ai ĩ. I. Kanyamũ kaya kae kanyamũ karutaga wĩra nako gagũthũkĩte. Eh, gatũ. Kanyororo ya power saw. O nyororo ya power saw. Eh, No mũrarenga mĩtĩ? Eh, no tũrengaga, no rĩu ũramenya nĩ wĩra ũcio ũrathiĩ ũkĩkunderaga kidogo. Ĩ thima ona president nĩ araigire mũrenge kidogo, no mwĩna marũa kana no ũrĩa ũrĩkinyĩrĩra? Maita maingĩ ithuĩ tũheagwo wĩra wa rĩrĩ. Ũkarehwo kũrenga mũtĩ. Gũtinangia matigethaga itinga tondũ nĩrĩo chipa. Rĩu ithuĩ maita maingĩ no gũtema tarĩ boro. Ĩyo bor. Eh, eh, twarĩ nau. Halo? Mũtĩ mũtĩ rĩ? Eh, Kũrenga ũmwe nĩ mbeca cigana? Tũrĩhagia na itangi. Ndekĩra macini yakwa itangi rĩ, rĩathira rĩ, Maguta. Maguta rĩathira ngakũrĩhia 800. Rĩu tũrĩhanagia na matangi maita maingĩ. Na kanyuaga betũrũ kana kanyuaga kĩ? Betũrũ ũgatukania na kanyamũ karetagwo two stroke. Oh. Eh, Oh, okay. Halo, eh. Ta njĩra atĩrĩrĩ, karaihũra na kĩ kanyamũ kau? Ah, to ta rita, nĩ rita ũgũcoka ũtukanie na two stroke. Two stroke nĩ ndũ? Kaũiro, kaũiro. Ngai, ĩrurumaga nginya na ũiro? Eh, gatingĩruta wĩra, kahiro gakwa thiaga itangi. Nĩguo? Eh, Oh. eh. Rĩu ũgũcoka thaa cigana? Reke ndĩrahang'ahang'a nyone kana nĩnguona kena ĩna raitha raithi. Ĩ tondũ ĩroima atĩa? Ĩrĩa original rĩ, tũmĩtaga Oregon, yumaga 17 kana 18. Nyororo? Ĩĩ. Ngai, ya power saw? Ĩĩ. Haya, nĩguo? Ĩĩ. Ĩrĩa ĩna raithi? Kwanga na 14, no naigua ĩgũthiĩ ĩhiũkia ĩngĩ mĩtĩ ĩrĩ kawĩra gatĩre. Katĩre. Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ. Ngũikĩria icio 17? Eh? Ngũikĩria icio 17? Kawĩ na wĩra? Ĩ. Ĩ ndĩna wĩra, ndĩrenda gũcina makara. Kwĩ mwena ũrĩkũ, mwena ũrĩkũ? Raneti. Eh, makara raneti magũtũrehera gĩtango. Aya, mũtirenda wĩra wa hustling? Ah, raneti nĩ gwa thirikari rĩ. Ĩ nona ngĩhingĩtio nĩ mũnjeci. Eh, maugaga ũguo ĩ. Magũtiga ũregĩrwo ũkiugaga nĩ kwa mũnjeci. Halo. Koguo ndũkwenda wĩra ũcio? No nyambire ndĩwone na menye harĩa mĩtĩ ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma ũtũrĩke ũguo John na nĩguo tũgũthiĩte wega? Tiko ti na ũru ũrĩa manatuonia. Twari nao. Ũrĩa Gladys Ai, ũcio ndimũĩ. Akĩrĩ customer ka ũkĩmenyaga customer ciothe. Namba yaku ndĩraheirwo nĩ Michael. Michael ũrĩkũ? Wa harĩa harĩa kĩanda. We reke ngwĩkĩrĩre mbia. Wacoke woka wauma Naikuru wambate wona wĩra waga gũkorwo ũkĩhota ũnjokerie. Ũkĩnjĩkĩrĩra ũgĩcokeire he gĩta uge no wanjĩkĩire mbeca ndiarutire wĩra. Nĩ hĩndĩ igũgĩcoka ũgĩcokie to gũgĩcokia ũngĩaga kũruta wĩra tũĩ no mbia ũgũgĩcokia. Na he kaũndũ ũkũgeretie ga kuona kana nĩ ũkuona mbeca. Halo. Halo. Handũ he handũ ũkũgeretie. Ũ nake tũkũmũrenga. Halo, halo, ndĩ ngari-inĩ ndĩkwĩkĩrĩte. Aya, ĩ ĩ ĩ. Ũkũgeretie kĩ? Gwa Kameme. Ai, inyuĩ mũtithikagĩrĩria Kameme nĩguo mũtuoyagĩra. Niĩ nĩ thikĩrĩirie mũkĩaria ũhoro wa ndĩ ngari-inĩ ngiuma Njoro rĩ. Ĩ. Nĩ thikĩrĩirie mũkĩaria mũkwaragia ũhoro wa mũkwaragia ũhoro wa kũgoca Ngai anga nakĩ nakĩ. Rũcinĩ mũgaka. Ũ naũ, ũ naũ. Mũgaka. Na ũngĩ? Nawe. Niĩ ndĩ ũ? Ũcio no akiruga okorwo ndirahĩtia ma. Ah, good. Ataigua tũkiuga ũhoro wa kũgocia Ngai na hau na hau. Aigua ũrĩa ũrahũthia. Yani rũcinĩ rũgima twaririe ũhoro wa kũgoca Atĩ Ngai. ũiguire tũiga atĩa? Ũhoro wa gũthathaiya Ngai na tũiganagĩre. Na twĩtĩkie. Ĩni. We nĩ ũgĩire na wĩtĩkio nĩ ũkuona mbia. Rĩu nona rĩu mũndũ ekagĩra wekere tondũ no mũndũ akiuga no akĩgũire ĩ. Koguo ndũnagĩa na wĩtĩkio na twamũhunjĩria. Mũndũ nĩagĩaga no nĩ Kaĩ tũrandiruna. Seriously no ũthikĩrĩrie Kameme na nĩguo nyinire ithaa igima. Ndũnetĩkia? Ndiakĩgũra angĩkorwo nĩguo gwagĩthiĩ ndiratinda ngĩmĩbagini thikũ ĩno original. Ta njĩra atĩrĩrĩ. We ndũnetĩkia Ngai no akorwo agĩkũrathima? Kwĩ mwathani ndegĩtiria tondũ nake okorwo nĩ ciakwa nĩ ciakwa. Hatirĩ kũmbagĩinana na mwathani. Mwathani auga nĩ werĩ. Ndũrambagĩini We nake. ũthiaga kanitha kũ? Ũthiaga kanitha kũ? Ndathiaga. Thiaga rĩmwe. Ngai. Nĩ rĩmwe na rĩrĩa aigue na sadaka. Ũthomaga karĩkũ? Ĩ? Nĩ thiaga rĩmwe Katholeki. O wĩ wa Katholeki? Ĩ. Haya, mũtumia no ũthiaga, mũtumia waku ekũ? Mũciĩ, nja mũciĩ. Oh, aruta wĩra ũrĩkũ? Ena kana kanini. Haya, na riũa rĩu kamĩeri igana? Ah, tiga kena kena ta ĩtano kana ĩtandatũ. Gũbanga kana gwĩkora? No ũndũ twabangĩte. Oh, guongerera gaka igana? Kau nĩ ga kerĩ. Ah, kau nĩ kega. Kau mũrabangĩte gaka ka kĩrĩa ka finance bill. No ũrĩa rĩu tondũ no ũndũ wabangĩtwo na kwaria no tũgwĩka atĩa na nĩ kwakĩhĩngĩcanire. Aya, nĩ kwahĩngĩcanire? Maraiga atĩa na kũu? Nĩ andũ othe mũndũ arakira mũndũ akandiru na tũũndũ twake. Maraiga thirikari ĩramũtwara atĩa by the way? Tondũ tũtiĩrĩga na kũu Naikuru. No inegene, no inegene, no inegene, no inegene. Ta tũguta tũtũhinyĩrĩirie. Ai, na nĩguo twokĩrĩte tene, tũgokĩra tene. Era mũtigacokera mahĩtia. Aca nĩ gũkwagĩra, na ithuĩ tũtiugire tũgĩe na wĩtĩkio. Gũkũ nĩ kwagĩra rĩ. Ĩ. Gũkwagĩra. Koguo nĩ maranegena? Ĩ, biũ. Maraiga atĩa? Ta rĩu nona mbere ĩyo, ta rĩu niĩ kawĩra gakwa rĩ. Tũraihanagia na customer na buti. Ĩ. Ona makastoma mararũgama gwa itangi, okorwo ti okorwo ndũkũruta wĩra na itangi mathiĩ gwa itinga. Itangi nĩ ũndũ wa maguta. Ĩni, no nona hĩndĩ ya hĩndĩ ya kũrarĩ na tũbia twatũra mbaũ na buti mũndũ nĩaronaga kĩndũ. Yes. Ĩni. Reke tũgũgĩthiĩ kũ? Nĩ mĩaka ĩtano tũndiru nayo na nĩ gũkwagĩra. Rĩu Ngai tũkwĩhoka Ngai. Nengera mũthuri ũcio kĩrĩa ũramũnengera. Reke ngũikerere kanyamũ we wĩbange. Thank you mũno wathimwo. God bless you. Na ũthikĩrĩri Kameme mũno. Ah, thank you. Mũtumia etagwo atĩa? Alice. Alice. Ndũmwĩte mbĩmbũ kĩmwĩre nĩ ũrainũkia gacogo wagĩtherũkĩrio nĩ ũndũ wa kĩrĩa gũkĩongithia. Ĩ, ngũmũtwarĩra kanyamũ. Kana ũmwĩtaga mama. Mama ya gwaku. Noguo gũthiaga tondũ mwamenyera no ũngĩmwĩta baby hingo ciothe. Ta rĩu kũmĩte ũguo gwĩtana baby nĩ hathara. Nĩ wana. Nĩ wana. Hathara. Koguo ũramwĩra mama ya gwakwa. Ndũngĩkĩmwĩta ũguo nĩ ũkĩmũkũria mũno ĩ. Ũramwĩta atĩa? Mwĩtaga o nyina. Ti nyina. Thank you mũno geitharia Naikuru. Ikai ndingĩenda ũhũrĩre thimũ ĩ ũguo enjagĩra mũndũ ũũ. Ũyũ akĩrĩ gatuni. Na no igue he roho kũmũtonyete akauga atĩ ngũkoreha. Hena karoho. Aigua jeshi. Nĩ egũtigagia cigana ũna nĩ egũtemete nyororo agũre ya 14 atigĩte ithatũ cia kwĩihũria. Na no igua atĩ auga atĩ atĩ tũkugaga nga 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 nga. Anyway, nĩ tũgũcokereria na mbeca thiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku wĩkĩre 825454 account ĩkĩra ndemwa K ciringi 99 automatically macini yakwa ĩgagwĩkĩra 100,000 kana 20,000 tũikĩrie tũcokererie na mũtumia ũgwĩtwo Apostle Joyce Wanjirũ nĩ ihinda rĩa mageca. Kameme kayo kamoige gĩkeno gĩaku gĩthima kĩa ndeto therũkĩro rĩa ndeto mũtĩ mũhande ciaraga maciaro nĩ kayo kamoige nĩ kayo Thank kamoige. you. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ithaa-inĩ rĩa mageca. Apostle e haha ahiana Thamos. Yes. Akĩmĩigua. Ĩyo wamĩigua ũmenye kwĩ ngoma. Ndagũthaitha. Wakũmĩigua rĩu we wĩ mwena wa Ngai. Rĩu niĩ ndakira ũguo ndaima nja ndona ũrĩa kwĩna gacicio ndamenya hĩ kwĩgita tiguoya. Oh yes. Yes. Oh yes. Tũceta microphone wega nĩgetha Apostle no rĩu nĩ arakĩndire nginya njuĩrĩ. TV ĩno ĩmũtwarĩte wega mũno. Ndagũthaitha. Rĩu gũkũ nĩ chonjo. Kabisa. Good morning. Morning. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Yes. Noguo nĩguo akoragwo atariĩ. Kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega? Kĩrarĩ chonjo. Na ndĩna ngeithi ciaku nyingĩ mũno. Yes. Kuma kũrĩa kũrĩ andũ a Maragwa maroigire atĩ tũbange crusade. Amen. Atĩ tũthiĩ. Yes. Ndĩramera rĩu rĩ mũrenda ngari ya Baby Top ĩgagĩũka ningĩ ĩtinĩkĩre gũkũ ta yakwa. Manjĩra ĩ tũgũkorwo tũthondekeirwo bara. Oh yes. Yes. Very good. Muthoni nĩ kara misbehave na ndatigĩte ge kairĩtu gathomu. Ekĩte journalism. Cokia thutha. Ndagũkĩrũma microphone cokia thutha. Amenya ndĩ mũgambo mũnene ndahota Cokia kũigua. thutha. Na ũcoke ũmĩtirie ũ mũco ũke ũguo mũgaka ndũteithie mwarĩ wa maitũ haha. Ĩni ũguo. Thank you. Ngai. He Devi ũkũ nĩkũ? Ĩni ũguo ĩgũkĩara. Yes. Ah, good. Very good. Kĩrĩ marĩ merĩ. Very good. Nĩ gĩkoragwo gĩkĩgariũrange. Karibu sana. Asante. Koguo Maragwa nĩ kwega. Maragwa nĩ kwega. Yes. Na maũndũ mothe nĩ mega. Oh yes. Mandokagĩria thimũ kĩroko. Amen. Ithuĩ tũnyitithirie tene. Yes. Yes. Kabisa. Tũgacokeria Ngai ngatho. Yes. Na tũkemenya thikĩrĩria aitũ nĩ andũ a bata mũno. Mũno mũno mũno. Tũmeraga maũndũ marĩa mega mega mega. Yes. Na marĩa moru matikanatũngane namo. Nĩguo. Na mangĩgoka. Yes. Ngai akamahotanĩra. Very true. Akamateithia kũhotana. Nĩguo. Ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria tũigue mũthenya wa ũmũthĩ ũtũharĩrĩirie kĩ. Ngeithie mũthikĩrĩria wothe wa Kameme. Nĩ njũĩ kwĩ me Kenya arĩa angĩ me nja ya Kenya arĩa angĩ me matatũ-inĩ arĩa angĩ me nduthi-inĩ othe mageithĩke harĩa marĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Apostle Joyce. Kũrĩ mũndũ ndaiguire akĩnjĩta tata wa nyeni na rĩu karĩtwa kau gatinanjũka wega mũno. Aca rĩngĩ. Ndagĩtũtwara kũrĩ mũno mũno nĩ matia kũnjĩta tata wa terere. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ o mwega. Ũmũthĩ Baby Top rĩ niĩ ona nĩ kĩama ndũmĩtwo. Kĩa mageca. Ngatũmwo nĩ ngũkũ. Ngatũmwo nĩ ngui. Ngatũmwo nĩ mbũri. Makanjĩra tũthaithĩre arũme matige gũcoka gũtũtua nyeni. Ndĩramoria atĩ kĩ? Aya. Atĩ nĩ maregagũrwo mũno. Ngai. Ngũkũ handũ ha thikũ ici tuĩke gĩtoero kĩa ngima rĩ nĩcio iregagũrwo. Aya. Nĩ Ũhoro ũcio nĩ athuri. ũkinyĩte gwitũ na njiguaga ũkoragwo na kũrĩa kĩanda. Ũkoragwo na haha rũgongo no ona gwitũ rĩu thikũ ici rĩ ũragĩkora he mũtumia anjĩrire atĩ araiguire ngũkũ ciake cianegena mũno kĩaga-inĩ agĩthiĩ kũrora rĩ akorire kwanja nĩ gĩcamba kĩranyitĩte. Shindwe ma. Washindwe. Oh, no. Arakorire gĩcamba rĩ, kĩragamba ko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  gĩkariga nĩ atĩa. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ mbũri. Ah. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ ng'ombe. Na bunda. Na bunda. Shindwe. Rĩu kwanja ũndũ ũrĩa wa magegania kana mũũru nĩ atĩrĩrĩ, ũmwe Baby Top rĩ, agĩkorererwo anyitwo rĩ, arerirwo gĩkue exhibit tũthiĩ borithi. Rĩu arakuĩte kabũri. No ararorire ya borithi na kĩ? Na kabũri. Yeah. Which is very wrong. It is. Tondũ no mũndũ akorirwo rĩu ona nĩ atumia tũkĩnyihĩte na tũkĩragwo tũrĩ aingĩ Ĩ. kana nĩ atĩa gũthiĩte. Seriously. Githĩ ũcio ti ta ngoma. Ĩyo nĩ pepo. Ĩyo nĩ pepo. Yeah. Ĩyo nĩ pepo njũru mũno mũno. Gũtuĩkĩte atĩ rĩu handũ ha mũndũ atuĩke attracted harĩ mũtumia Baby Top rĩ, Yes. atĩ arona mbũri ikĩhĩtũka Akainaina. akanjia kũinaina. Ona tũgũkũ twene Tũkĩrĩa tũgunyũ. tũkĩrĩa tũgunyũ aratengerania natuo marigũ-inĩ. Hey, hey, hey. Kaigua matu-inĩ. You see? Na ti gũteng'erania na anyite atĩ agĩthĩnje Ang'e, ang'e arĩe. arĩe White meat. nĩ akarũgamie rĩrĩ mũramba igũrũ ũguo. Ah, Kagũkũ Jesus. to nĩ kanini ndũĩ no koirwo igũrũ. You see? Oh. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Disgusting. andũ mararehere mageca ta mau maroima kũ? Na tondũ nĩ nyendaga tũgathoma maandĩko. Yes. Matikae kuga apostle ũmũthĩ okire tũtekũmenya onake kũrĩa araire. Reke tũthome maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ. Yes. Thama 22. Thama 22. Thama 22, mũhari wa 19. Yes. Thama nĩ Exodus 22 19. 19. Verses 19. Verse 19. Yes. Mũndũ o wothe angĩkoma na nyamũ no mũhaka oragwo. Mũndũ o wothe ũngĩkoma na nyamũ no mũhaka oragwo. Tondũ you can imagine Baby Top, mũndũ nĩ arerire ngũkũ ciake, arenda tũgũkũ tũtũ tũmũrehagĩre matumbĩ, Aendie arere ciana. Endie arere ciana. No rĩu he hena he mũgũrũki ũngĩ ũkire aingĩra kĩaga kĩa ngũkũ arika kũnyita ngũkũ ũnjĩre atĩrĩrĩ icio na ikĩrĩ beyond ngoma. Ona mũcukani angĩkuona no aige haha tini ĩndũ manyitagwo makoiga ĩhĩ nĩ ngoma. Hau hatirĩ ngoma. Ũcio nĩwe wĩtwarĩrĩire. You see? Ũkarora ũkona okorwo nĩ ta mbũri, mbũri waciũria kĩ? Yeah. I woria mbũri kĩ? Na kaũndũ kau nĩ kana gũkũrũgũrũ no rĩu nĩ gokĩte kinya gwĩ gĩkũyũ gitũ. Oh, no. Yes. Yes. Nĩ gĩũkĩte kinya gwĩ gĩkũyũ gitũ atĩ rĩu mũndũ ona agĩthiĩ kũrĩithia tũbũri twake rĩ, ndũĩ ta na kwanyu Nyandarua nĩ kũrĩ mĩgũnda mĩnene. Ĩ, na ng'ondu Na ndomba. ng'ondu. Gwitũ nĩ ndomba. Ndomba. Yes. Irekagio ikarĩa. Gwitũ Mũrang'a tũmĩgũnda nĩ tũrũrĩmĩ. You see? Rĩu ona mũndũ arekia ng'ondu ciake Baby Top rĩ, Yeah. no aigire mũndũ wa gũcirora Acikarie. acikarie. No way. Nĩ ũrĩa athuri maganire na ti othe. Of course yes. Ĩ, ti othe. Of course yes. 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 Na warora ũkona atĩrĩrĩ, mũthuri tũcio rĩngĩ nĩ mũthuri mũgima. Ta rĩu ũkaigua mũndũ akiuga atĩ atĩ aratuĩka attracted harĩ ngũkũ. Rĩu ngũkũ nĩ kĩngĩkũhe? For sure. Ti ũcio marakĩnyita nginya tũhĩ nginya twana. Yes, Yes. tũtigũthiĩ nginya hau Baby Top. Ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, athuri nĩ ta maikĩirio pepo ya waganu, pepo ya kũnyitaga atumia kĩa hinya. Ta rĩu ũkarora ũkona gũkĩrĩa maranyita nginya atumia akũrũ kĩa hinya. Can you imagine? Mũtumia mũkũrũ wĩna mĩaka yake 80. Yes. Wĩna mĩaka yake 70 kĩndũ. Ũkarora ũkona na nĩ imwana. Ona By the way, maranyita nginya mũndũ ũtete meciria. Me one. Yes, exactly. Ta rĩu he handũ ndarutaga wĩra na haha Karatina. Harĩ na mũgũrũki wa mũtumia worũraga bara. Twahĩtũkagĩra hau agatwĩra tigai gũtinda mũgĩtĩĩa. Arũme acio anyu nĩo ngoragwo nao ũtukũ. Ira ndĩrarĩanga nao. Amagwetaga othe kĩroko. You see? Rĩu na arĩa maragwetwo rĩ, atĩ ũyũ acio aranjĩkire ũru mũno, aranyingĩririe ngari mana ndarĩ kĩndũ araheire. Oh God. Nĩ ndio mũtumia nĩ mũgũrũki. You see? Ũkarora ũkona nginya andũ aya matarĩ na meciria mega Baby Top rĩ, wathiĩ kũmũhambĩrĩra ũtue nyeni why and how. I nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũrehere mũtumia ta ũcio mageca? Tondũ amwe nĩ very very innocent. Na nĩkĩo ũrona atumia ta acio rĩ, ona ena mũtwe mũũru Baby Top, ũkamũkora ma ena ihu. Ma. Na ti rĩa mũraika, ĩĩ, ti rĩa Gaburieli. Ma. Ũgakora ihu rĩu rĩ nĩ rĩa mũndũrũme mũgima biũ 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 biũ. Ũkarora mũtumia ũyũ ndeyaragia rĩngĩ, ona amwe matiũĩ kwaria, angĩ nĩ disabled, Ngai aromaiguĩra tha. Ngai ma. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũgathiĩ kũgaganyũra mũtumia disabled magũrũ rĩ, nĩgetha ũtue nyeni nĩkĩo kwendaga? Nĩkĩo ũraigua maandĩko makiuga ona inyuĩ mwagĩrĩirwo no kũragwo, hatirĩ ndawa ĩngĩ. Ũkarora ũkona nĩ kũgĩte arũme nĩ magĩte rĩrĩ na mageca tũtaramenya kana hihi nĩ kũrogwo, kana hihi nĩ demon possessed, kana nĩ hakiri thũku. Ĩgũtuĩke mũndũ nĩ athũkire hakiri ĩ. Rĩu aronio rĩrĩ nyamũ, aronio nyamũ, baby top. Na maũndũ macio mekwo tondũ he ũmwe wa gwitũ itakũgweta wakĩrĩtwo magũrũ maya ma kuohwo ta makahe mũndũ wathiaga gwake tondũ akoma kanyũmba kana harĩa thutha na Akohora na gathubana. Ngai. Na gathubana ta makaga na gathubana akahingũrĩra haha hip. Jesus. Rĩu hĩndĩ aigua makinya na kũu thutha akĩmũtiga atamũcoketie na nĩ agĩthiĩ na gathubana. Ngai. Can you imagine acio Jesus itio aya? Christ. Eh? Na no maranyita nginya tũhĩ. Tũhĩ, Ngai. Atũraga na gathubana. Atũraga na gatwero na kanamba 10. Akĩigua makinya. Ngai. Akiumĩrĩra ya mbembe. Agĩgĩtiga magũrũ. Agĩtiga kũgũrũ rĩu mũirĩtu nĩ oragio mũtumia na she was about 60 something. Oh, Ndĩ mũnini God. tũgĩthoma cukuru ĩrĩa ndathomeire na hau we. Akauga ĩ okaga hwainĩ na gathubana. Ngai, akohora. Yes, na Oh ndarahota my gũtaũra God. wega. Na gwacokire kũiguĩka nĩ mũndũ wa bamĩrĩ na nĩ mũndũ mwega, bamĩrĩ njega. Mũndũ wĩna hakiri njega, baby top. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũtumia ta ũcio wathiĩ kũmuohora Na tũthubana gatwero. nĩkĩ? Wathiĩ na wamũkora na gatwero nĩgetha gũthiĩ Can atĩa? you imagine? Na It nĩguo is atumia sad. marĩ aingĩ. It is very sad, very very sad. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũtumia ta ũcio disabled rĩ, wathiĩ nĩkĩo ũraigua Biblia ikiuga aya magĩrĩirwo nĩ kũragwo. Mũtumia ũcio nĩ ona ndaramenya nĩkĩ arekwo. Ndaramenya. At the end of the day angĩgĩa mwana kũngĩcoka gũthiĩ atĩa? Can you imagine? Mageca. Mageca. Ĩ nginya kũmũrwaria. Nginya kũmũrwaria. Kũmũrwaria mũno agĩkorwo ũrauma ngũkũ-inĩ, mbũri-inĩ. Mbũri-inĩ. Ũgathiĩ na gatwero ũkamũgaganyũra. One. Ũkahingũra magũrũ. Ũgaikia kũgũrũ rungu rwa rũrĩrĩ. Oh my God, rĩu akiuma rĩ, na rĩngĩ ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ ohetwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ũyũ ona kũmuoha rĩ, ndangĩnyitia mũno. Akerwo okĩte maita maigana mwaka God. ũcio wothe. Hĩndĩ ĩyo arĩ Dithemba, hĩndĩ ya marua na kũu gwitũ. Kuma Januari athiaga Ngai wa muoyo. na gatwero akagaganyũra kũgũrũ. Koguo na ndohaga wega mũno akĩoha. Very Nĩ ũndũ sad. it is very very sad. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, baby top, andũ nĩ kũgũrũka magũrũkĩte. Ndeto ta icio rĩ, ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ tũtiaciguaga. Twaiguaga na gũkũ rũgũrũ kũu nĩkuo twaiguaga ngakĩ mekire. Kuku ni pipi na ni chakula. Kuku ni Tũtirĩ twaigua. pipi na ni chakula. Rĩu nginya mbũri. Rĩu nginya mbũri, nginya mbũri. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu he kabũri kangĩ njĩrĩga kuona social media karaciarire kana kĩongo nĩ kĩa mũndũ. Kĩongo, baby top, rĩ, Imagine. Nĩ kĩa mũndũ. You see? Na tũgombe tũraciarwo tũcaũ tũhiana Tũcaũ mũndũ. Tũhana mũndũ. You see? Rĩu warora ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngũkũ nacio rĩ irarekia Can you tũthayo. imagine? You can What a imagine. shame. What a shame. Athuri, what a shame. Na nĩ mũndũ wĩna right mind. A right mind. Of right mind. Ũkona atĩ hisia ciake rĩ, atĩ aratuĩka attracted kũrĩ mbũri na tũhĩĩ. Na tũhĩĩ. Igue ngoma. You see? Na tũhĩĩ tũtũ tũnini ũkarigwo atĩrĩrĩ, wanyita kahĩĩ kanini nĩkĩ? Atumia na nĩguo marĩ na nĩguo atumia makĩingagĩra box amwe na ihenya. Nĩ kũrĩ tũgwa narua ũgĩthiĩ ũgĩethe nĩgetha ũtigane na rĩrĩ ona Ngai e matu-inĩ rĩ. Na nĩ ũĩ, let me tell you, mũndũ ta ũcio erehagĩre kĩrumi kuma kũrĩ andũ, akerehera kĩrumi kuma kũrĩ Ngai, akerehera kĩrumi ku ona kũragwo. Mũndũ ta ũcio nĩ athiĩ anyita ngũkũ, nĩ athiĩ baby top anyita mbũri, nĩ acoka akora mũtumia, nĩ akora ũcio wa kũgaganyũra magũrũ, nĩ akora wa kana. Marathũkia ciana ciene nĩ tondũ wa kĩ? Na no ũraigua atĩrĩrĩ, by the way, maranyita kinya twana tũnini twa tũirĩtu. Tamaka. Tũirĩtu. Imagine. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ, baby top, nĩ wamũthũkangia. Ciĩga ciake. Maranyita nginya twana twao. Ĩ, nginya twana twao. Yes. Ĩ. Atakĩrĩ rĩu ũndũ mũndũ ũcio atangĩka. Hatirĩ ũndũ mũndũ Kana nĩ atangĩka. kũrwara kana nĩ kũrogwo. Rĩu gũtiramenyeka kana nĩ kũrwara kana nĩ kũrogwo. Mũndũ ũngĩ erĩga kũnjĩra atĩ mũthuri we rĩ, atũraga amũnyitagĩra kana, na kana gaka rĩ, gagatũra kona nyina gakarĩra, no rĩu rĩ, nyina agagĩciria nĩ kana emotional, koguo nake ndara take time ya kũria mwana ũrĩraga nĩkĩ. Tondũ kana gaka kerirwo ũngĩkoiga no ngakũraga. No ngakũraga. Can you imagine? Rĩu gathire thukuru gagĩthuaga, gagĩthuaga, gakĩoneka nĩ gathũkirie nguo, gakĩũrio rĩu kana gaka ga class 2 rĩ, nguo yathũka nĩkĩ? Kagĩire mweri rĩ. Kagĩire mweri rĩ, gakĩrwo nĩ arimũ twĩrema koigire baba rĩ okaga ĩ, akanjĩka ona nona. You see, nyina kũhũrĩrwo thimũ ona ndetĩkagia. Nyina hakuhĩ anyue ndawa eyũrage. I. Na ithe oria ũhoro ũcio ekuga tondũ nĩkĩ ĩ nĩ niĩ wa mbere. Igue. I nĩ niĩ wa mbere rĩu. Ndaimono. Mũndũ ndaimono rĩu, mũndũ ta ũcio rĩ, githĩ to oragirwo baby top, eherio itũra, eherio itũra, tondũ ũcio nĩ mũrogi. Nĩ ta mũrogi, yes. Na by the way, thank you mũno tondũ wa topic ya last time. Nĩ hũrĩirwo thimũ mũno nĩ atumia na athuri makĩnjĩra ũrĩa mekĩrĩirwo tũindo. Ĩĩ, koguo Ngai arorathima Kameme Amen. na canjamũka na Thank baby you. top na andũ othe a Kameme Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkomaga na nyamũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũragwo, tondũ mũndũ ũcio nĩ ona ndangĩtwo ũcio na ti ta Al-Shabaab. Ti mũndũ. Ti mũndũ, by the way. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrarirĩria nyamũ rĩ, nĩ kuga atĩrĩ, baby top, atĩ meciria maku nĩ ti ma mũndũ rĩu. Nĩ maumĩte o mũndũ-inĩ. Nĩ nyamũ. Nĩ nyamũ, makahana meciria ta ma nyamũ, nĩkĩo ũratuĩka attracted harĩ nyamũ, atĩ ngũkũ ciene we ũtũraga ciaga-inĩ ciene. Ona ti kaba mũndũ akĩiya ngũkũ akarĩ kũrũga gũkĩiya ngũkũ, ũrute mĩtugo ĩyo andũ mĩũru. You see, baby top, ũkarigwo atĩrĩrĩ, athuri rĩ, ta nĩ matwĩre nĩkĩ kĩũru. Very sad. Very sad, very very sad. No tondũ ona ũraigua ona airĩtu kũratuĩka nĩ mena kakemiko. Airĩtu nĩ maraiga tũchiwawa nyũmba. Ĩĩ, ona hau nĩ tũkũingĩra, ũkarora Airĩtu ũkona nĩ na airĩtu mathũkĩte. Ĩ. Akaiga gachiwawa nyũmba, ũkarora ũkona ta mũndũ nĩ ũngĩ. kamũthee. Ĩĩ, mũndũ ũngĩ erĩga kũnjũria ũikaragĩra kũ, ngĩmwĩra hĩ, kũu mũikaraga atĩa, tondũ tũiguaga tũchiwawa nĩ tu athuri. Ta makata roho wa ngoma. Imagine. Sorry, roho wa ngoma, wonage mũndũ barabara atĩ arorũria gachiwawa. Yes, na nĩ kamũthee. Na nĩ kamũthee, agakicagĩre bara. Na nĩ kamũthee. Na nĩ kamũthee gake, ũkarigwo Ti ka atĩrĩrĩ, pet. Nĩ ti ka pet, ĩ karĩa tũkĩigaga nyũmba, kau nĩko kamũthee gake. Tamaka. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũngĩambĩrĩria ha na Nĩ nakũ? ngui, ngui mũngĩambĩrĩria ha, mũngĩambĩrĩria ha, na nĩgetha ũtuĩke we wĩ mũirĩtu nĩ ũkwĩrirĩria ngui rĩ, ngitĩ, ngui ya dog, umbwa. Shindwe. Washindwe na waremewe. Ũgĩgakinya hau baby top rĩ, na mũngĩambanĩrĩria ha, mũndũ angĩambĩrĩria kũ? Igũtuĩke atĩ rĩu gachiwawa ũrakarera ũkĩmenyaga ũrererera. Atĩ karagũrĩirwo harĩa roundabout ya Ya Rwaka. Twendagio 10,000, kamũthee ga 10K. Kamũthee. Tamaka. Kamũthee ga 10K. Can you imagine? Ĩ. Shindwe. You see, atĩ arakagũrire 10,000. Maũndũ macio tũmaiguaga na thũngũ. Na thũngũ, ũkaroraga atĩ ũgĩthiĩ toro, baby, ta imagine mũndũ agĩthiĩ toro ĩ. Kamũthee. Atĩ kamũthee ke haha mwena. Arakagũrire harĩa Rwaka roundabout 10,000. Ngiri ikũ, agacoka agathiĩ agacenjagĩria macuka. Nĩ kamũthee. Nĩ kamũthee. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngui. Tanyitĩrĩra hau. Ngai tũiguĩre thama. You 1.4 million Kenya shillings. Oyo ona nĩ ngari mpya, unabai gari mpya, unafanya kazi, you know, 777 kwa Lotto account, ĩkĩra Kameme ciringi 70 ũinũkie 1.4 million Kenya shillings. Ĩyo nĩ ngari ya wanga, ũrutage wĩra ũtige rĩu. Hey. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Aya, Ciro Mũcai, mohoro nĩ gũgĩũka maragĩũka, no akĩigua ũhoro mwĩna Sara Ndũng'ũ na Haki Gathirwo nĩ ndamuona. Onawe Kamau wa Mĩguĩ. Ũgeithanĩrie Gatũndũ na ũgeithie Kĩnyita na Matha wa kũrĩa Kemri. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ gũkũ. Nĩ tũgũthomerwo mohoro ma thaa thita na tũkwĩrwo atĩrĩrĩ thaa thita. Ai, anga mohoro ũcio athiaga WhatsApp, ndendaga kũhũthĩra mbeca ciake. Gũtikĩrĩ mohoro. Tũgũkũ matuĩkire very lazy. Oh, Wangũi wa Ndirangũ, ona ndirĩ ũndũ ngugĩte. Kwĩna ũnyihu wa thukuru cia mũingĩ gũkũ Nairobi. Nĩguo Sakaja atongire. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩna itanya rĩa kuongerera gĩkĩro kĩa ũtambia wa maĩ ma mĩberethi. Kũu tũtũraga twĩragĩrwo maũndũ no nĩ makũhinga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Macio na mangĩ maingĩ ũka. Wangũi wa Ndirangũ. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Nĩũkũinũkia 1.4 million Kenya shillings. Kwa loto 777 account ĩkĩra Kameme ciringi 70. Anjikwa mang'ana ci message ĩrĩa athoma ona ndĩngĩ andĩka ona ndĩngĩthomwo na nĩ wageithio nĩ Francis Guataha. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ Isaac. Yes. E kũndũ gwĩtagwo Mambatha. Ĩĩ. Na mũndũ gwĩtwo Magithuku e kũndũ gwĩtagwo UK. Nĩ ngatho. Tũcokererie harĩ mageca twĩna ndagĩka igĩrĩ tũrũgie ithaa. Tĩgetha tũrũgie ithaa. Ta tũthomere thama rĩngĩ. Thama baby top. Yes. Nĩguo ĩroiga. Yes. Mũndũ wothe ũkomaga na nyamũ ndagĩrĩirwo agĩrĩirwo nĩ kũhurũkio. Yes. Ona ti kũhurũka, kũhurũkio. Thama 22:19. 22:19. Yes. Mũndũ o wothe ũngĩkoma na nyamũ no mũhaka oragwo. Koguo hau hatirĩ option. Yes. No mũhaka oragwo. Tondũ ũcio mageca na mũrimũ Na maũndũ mĩrimũ. marĩa mothe moru angĩrehe ona Yes. ndũrĩ wamona. Ona ndũrĩ wamona. Ta rĩu na ũmenye thĩna nĩ atĩrĩrĩ Bebe Top. Yes. Wona thiĩ akoma na gachiwawa kau rĩ, ũmenye ngui nĩ irĩ mĩrimũ. Nĩ irĩ mĩrimũ. Nĩkĩo ũrona rĩrĩ. Andũ makĩgũrũka. Tũcoroge tũmwe nĩ tũting'ũ. Tũthiaga tũgĩtinĩkaga tarĩ mangũ. Tũthiaga tũgĩtinĩkaga tarĩ mangũ Bebe Top tondũ wa rĩrĩ. Tondũ rĩu rĩ, Were etagwo gatego ka ngui. O gatego ka ngui. You see, mũndũ nĩ agĩire kanyamũ kau, acoke agatwarĩra mũndũ. Ta maka, mageca. Mageca. Shindo. Ta ĩrĩa ĩrĩga Nairobi yetagwo super. You see? Yeah. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ atumia twakĩnyihire ĩ, kana nĩ atumia Nĩ waganu. kana nĩ kana nĩ twagĩtuĩkirie akarĩ, na ithuĩ nĩ twaregire na nyeni Na ĩ, tũnyeni. na tũnyeni ĩ. Nĩ waganu. No ona twarega na tũnyeni rĩ. Is that the option? That is not the option. Yes. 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 Nyamũ ti option. Ngũkũ ti option. True. Mbũri ti option. Yeah. Bunda ti option. Ng'ombe ti option. You know? Yes. I. Atĩ rĩu mũndũ ũngĩ arĩga gũthiĩ kũhambĩrĩra ng'ombe ĩtamaka nĩ yakamagwo ĩkĩhiũkia iria. Tondũ wa rĩrĩ, ĩrarigwo rĩu nĩkĩ gĩkĩ? Shindwe. Nĩkĩ gĩkĩ? Nginya ng'ombe ĩgatuĩka traumatized nginya ĩgakua. You see, woragĩra mũndũ ng'ombe nĩ ũndũ wa kĩ? Ko tangĩthiĩ na kũu ethe mũtumia. Yeah. I. Yes. Kana okorwo kĩrĩ na 200 rĩ, ndũngĩaga Kwĩbanga. Kwĩbanga. Yes. I. It is very sad. Nyitĩrĩra hau tũrũgie ithaa. Yes. Wangũi ĩ haha ekĩrĩte wega mũno nĩ arorererio TV ambe amũrĩkwo na Jungle Green. Mohoro ma thaa thita na mageca ma mũtũrĩre gwa Kameme nĩ ngatho thaa thita. Kameme kayo kamoige gĩkeno gĩaku gĩthima kĩa ndeto njerokera rĩa ndeto mũtĩ mũhande ciaraga maciaro nĩ kayũ kamoige nĩ kayũ Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Na mwaka muthiru ĩ nĩguo maũndũ mararĩ mega ĩ na thirikari ĩrĩa tũrathurire ĩratwĩraga atĩrĩ hihi mambo yote itakuwa sawa iko sawa kibibi. Kwaura ta rĩu kwaurire Sunday nduthi twatigire kambi. Rĩu ĩ nĩ mwongerire maguta ithuĩ twongerire ndũĩ. Na ũhoro wa gũthondekagĩrwo mabarabara rĩrĩa mũreka maciaca kana rĩrĩa mũigua nĩ gwakuo tũtikwenda. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Kwĩna ũnyihu wa thukuru cia mũingĩ gũkũ Nairobi. Na thirikari ya kaunti ya Nyandarua ina itanya rĩa kuongerera gĩkĩro kĩa ũtambia wa maĩ ma mĩberethi. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Kumana na ũnyihu wa thukuru cia mũingĩ matũra-inĩ maingĩ ma gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciana nyingĩ gũkorwo itegũthiĩ thukuru. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rũmarenda ndeto ĩyo mũrĩkwo ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka Mwaganu wa Gacara aratũtarĩria. Ciana nĩ nyingĩ thĩinĩ wa gĩcagi, tũkuongererwo irathi thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Tupatie kila constituency hata kama ni milioni 100. Na rais mwenyewe alisema tuangalie kujenga secondary school pale ambapo kuna primary school, kuna kiwanja. Kuna zaidi ya wanafunzi 45,000 from Nairobi wenye wanakosa mahali in secondary school. Nĩ rĩtana rĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩa marahoya kuongererwo kwa arutani na cukuru cia mũingĩ gũkũ Nairobi. Ona thengia ya mĩgũnda mĩingĩ ya mũingĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gwakwo cukuru cia mũingĩ gũkorwo ĩhahamĩtwo nĩ mbarĩ ya tũrĩa nĩme. Ingi tuko na Kariobangi South bila kuhesabu the public na tuko na Superloaf. Hizo mbili peke yake zikileta watoto wao wote hapa hatujui kwenye tunaweza wapeleka. Kwa hakika itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa mwalimu kama yule kukava wale watoto wote. Embakasi as a whole tunaumia. Sababu sisi tunakuwa considered hapa tuko Njiro sub county. Imeshika constituencies karibu 4 na sisi wote wakati tulipatiwa walimu tunapewa according to the sub county. Yetu ukienda huko mashinani constituency moja ni sub county. That's why shule zetu haziwezi kuwa na walimu wa kutosha. The BOMs ndio wanatusaidia. Ihoya rĩa anyiti itemi rĩũkĩte o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ marathagania mũbango wa kuongerera cukuru cia mũingĩ icigo-inĩ ciothe cia gũkũ Nairobi iria cirĩ na ũkunderu wa cukuru cia mũingĩ. Nairobi ndio tuko na shule chache zaidi, tuko na shule 204 katika Nairobi County. Watoto wetu wengi katika Nairobi County hawaendi shule. Wana minister, nataka uketi chini na wabunge wa Nairobi tukubaliane vile tutajenga shule zaidi Nairobi County. We need 6,000 classrooms. Gũkũ nĩ Gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gacara. Na matũra maingĩ ma kaunti ya Nyandarua matikoragwo na maĩ matheru ma mĩberethi, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩrimũ na kaingĩ nginyagia ikuũ cia mahiũ. Na rĩu thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩranĩire kwarĩra mĩbango ya gũtambia maĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana, ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo nake aratarĩria. Mũingĩ na aikari kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ amwe matakoragwo na maĩ matheru mĩciĩ-inĩ, kuona maita maingĩ mahũthagĩra maĩ ma ndemu ũndũ ũmwe na marima na kwĩhoka maĩ ma mbura, ũndũ ũrĩa maita maingĩ ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ mahinda kwa mahinda. Itũra rĩa Nyairoko Karaũ rĩkĩgunĩka na maĩ ma ndobori nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Njĩtagwo Veronica Njeri wa Kahoro, itũra rĩakwa nĩ rĩrĩ rĩa Nyairoko na nĩ tũkenete mũno nĩ MCA witũ nĩ gũtũrehere maĩ ĩria ĩno, tũkenete gũkena maita gũkena makĩria ona maĩ maya maranyuo mũciĩ wakwa, ũguo niĩ ndĩraigua kwĩrahĩra ona nĩ ndĩrakena tondũ nĩ ngũgĩa na mwĩrĩ mwega nĩ kũnyua maĩ matheru ũũ. Thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua rungu rwa gavana Kĩarie Badirisha yugĩte no gĩcunjĩ kĩa 35 tu kĩa mũingĩ makoragwo na maĩ matheru, marĩ na mwĩhoko kwa ihinda rĩa mĩaka 5 gĩcunjĩ kĩa 70 nĩ gĩgũkorwo gĩkĩgunĩka na maĩ matheru. Turenda by mwaka wa 2025 barabara ciothe cia Nyandarua no nginya ikorwo ikĩgereka na ikorwo ikĩhota kũruta indo citũ kũrĩa mĩgũnda-inĩ gũkinya thoko-inĩ. Nĩ turenda kwambatia ũhoro wa maĩ, ũheani wa maĩ ũrĩa rĩu wĩ kĩndũ 35% tũtware nginya 70%. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩkĩrĩte ũhoro wa maĩ. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu. Aciari marorio metĩkĩre kũrongoragĩrĩria ciana ciao mĩario ya kũmahe mwĩhoko. Na Zakari Kamau, mwandĩki witũ wa mohoro, nĩwe wĩna ici. Obici ya mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa GAF nĩ ĩrekereirie makĩria ma ciringi 7,619,000 kĩa ũteithio wa basarĩ kũrĩ arutwo. Ũyũ haha mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Anne Mũratha akĩaria hingo ya ũheani wa ceki cia basarĩ ici cukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩũriba, kũrĩa aroria aciari kũheaga ciana ciao mwĩhoko wa gũtorania mathomo-inĩ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũciari ta mwana wake akiumaga thĩ gatuĩke kĩrĩa eriragĩria gũtuĩka. Tigaga gũikara thĩ wĩhinyĩrĩrie akorwo nĩ mũthuri ũiguage ta ũtarĩ mũndũrũme mũkinyanĩru tondũ ndũrĩ ũrarĩha, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũkaria rũciũ wĩ ũira ũkeraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathiaga kũrũmĩrĩra nginya basarĩ ya woman rep, ciana ici ithome na rĩu nĩ waya ũkamonagia kĩrĩgĩrĩro. Atumia ta rĩu kĩgeranio nĩ kĩrokire, ndiũĩ wĩrĩte ciana atĩa, tondũ atumia aingĩ nĩ anini a ciana makĩmeraga ona mwarimũ akĩruga akarange kĩgerie gũtherũkio hau, we no ndamenyete ndũĩ kĩndũ ũngĩtuĩka. Ma mwana ũcio mũrogaga athiĩ cukuru aroraga mwarimũ ũguo akamenya mwarimũ we nginya nĩ gũthomithia mami nĩ mũira ti ona korwo nĩ kũruga ũruge ũguo haha gĩtingĩingĩra. MC arĩa maranyitanĩire nake mambura-inĩ maya nĩ makeneire ũrĩa obici ĩno ya mũmbunge mũtumia ĩmahũrĩte njeki kũimbĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa mararekereirie ica ikuhĩ thĩinĩ wa wondi ciao. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joseph Mũhĩnja wa Kamau, MCA mũthure kũrĩa Gĩthũngũri ward, na tugaga wega ta wega ithe tiguo, na mũndũ eka wega erwo nĩ eka wega, ona no ĩkorwo ĩ nini, rĩngĩ nĩ ngiri icio inya tũraheanaga kana ithano cia boarding, no tũngĩaria na mũheshimiwa mwana ũcio ngwe mũciĩ akũnengere ona ngiri icio inyanya, na nĩ njoe nyongerere ngiri ciakwa inya kana ithano, mwana ũcio ndathoma kana nĩathoma. Niĩ njĩtagwo Mheshimiwa Jane Thogori na thurĩtwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩtarũ. Ũyũ nĩ arũgamagĩrĩra ciana cia tũhĩĩ, tũkoragwo kanitha cia mtaani, na kanitha ũcio tuoyaga andũ arĩa manyuaga, na rĩrĩa aratũheire basarĩ ĩno nĩ tũroire ĩmwe tũroya andũ. Ngwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ ũreka. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ ndĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ ngatho Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciehanda mũnyuge thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. A chance of that shot! Goal! Mwĩgarĩko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte tũmũrĩke ndirisha ya thũgũrĩ wa athaki ĩrĩa ng'eũrĩtwo itaro-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. O rĩrĩ rigi cia ngathĩ ya igũrũ mũbira-inĩ wa magũrũ irethagathaga nĩ ũndũ wa kĩmera kĩerũ kuma mweri-inĩ tũrorete wa Mũria Nyoni nĩguo wa kanana. Kĩrabu kĩa rigi ya Bundesliga Germany Bayern München nĩ kĩrethagathaga gũtemania kĩmanjĩ ka mũrurumo wa kerĩ na kuongerera mwĩhoko wa gwĩthimindĩra thaĩri ya mũgemi kaboco wa bao wa Ngeretha na kĩrabu gĩa Tottenham Harry Kane wa ũkũrũ wa mĩaka 29. Nakĩo kĩrabu kĩa Manchester City kĩa rigi ya Ngeretha kĩa gũtemania kiumia gĩkĩ thũgũrĩ wa kuha mũthaki wa karaika ũrangĩri wa timu ya Croatia Josko Gvardiol wa ũkũrũ wa mĩaka 21, na ũũ nĩ thutha wa gũtemania mĩario na kĩrabu kĩrĩa Josko Gvardiol atungatagĩra RB Leipzig rigi-inĩ ya Jeremani. Nayo ndungata ya karaika ũrangĩri ya Liverpool na timu ya Ngeretha Jordan Henderson wa ũkũrũ wa mĩaka 33 na mũmathi wa bao wa kĩrabu gĩa Chelsea na timu ya Gabon Pierre-Emerick Aubameyang wa ũkũrũ wa mĩaka 34 nĩ athaki arĩa matanyĩtwo kwandĩkithio kĩrabu-inĩ kĩa rigi ya Saudi Arabia arĩkĩo Al Ettifaq, na nĩ thutha wa mũthaki wa tene wa Liverpool Steven Gerrard kwanĩrĩrwo ta nyabara mwerũ kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Nakĩo kĩrabu kĩa rigi ya Faraja Paris Saint-Germain nĩ kĩrikĩte hĩtahĩtano-inĩ kĩhiũ gĩa gũikia nja Chelsea, Liverpool na Manchester City mathero-inĩ rĩa thaĩri ya mũthaki wa karega gatagatĩ wa kĩrabu gĩa Celta Vigo na timu ya Spain ariwe Gabri Veiga wa ũkũrũ wa mĩaka 21. Nacio itang'a cia Chelsea nĩ cireharĩrĩria kuohora mondo thũgũrĩ-inĩ wa gũcokia na mũciĩ mũthaki wa tene wa karaika ũrangĩri wa ũmotho Tino Livramento wa ũkũrũ wa mĩaka 20. Kĩrabu gĩake gĩa Southampton gĩgekĩra Thũgũrĩ wa Tino Livramento arĩ kĩmanjĩka gĩa paundi mirioni 38 ũrithania maita ici nĩ ciringi birioni 6.7 mbeca cia Kenya. Nake mũthaki wa karaiga gatagatĩ wa Arsenal na timu ya Switzerland Granit Xhaka wa ũkũrũ wa mĩaka 30 atanyĩtwo kũrĩkĩrĩria thama wake oro nginyagia kĩrabu-inĩ kĩa Bayer Leverkusen Germany kiumia gĩkĩ arĩ thũgũrĩ wa kĩmanjĩka gĩa paundi mirioni 21.5 ici nĩ ciringi birioni 3.8 mbeca cia Kenya. Tukĩinamia Compass nake mũthaki wa ithagu wa Chelsea Christian Pulisic nĩatanyĩtwo gũteanĩria itanya rĩa gũthamĩra kĩrabu kĩa rigi ya Faraja Lyon kĩmera gĩkĩ gĩa thũgũrĩ wa athaki. Mũthaki ũyũ wa America wa ũkũrũ wa mĩaka 24 agĩcagũra gũthamĩra kĩrabu kĩa rigi ya Italy Serie A AC Milan thutha wa kũiguithanĩria thũgũrĩ wa kũgweta. Ũguo nĩguo athaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo ndirica-inĩ ya thũgũrĩ wa athaki thĩ ng'ima. Kivumbi cha tifuka atentamente mzima mzima muthoni wa inaina na waigua nĩ wa inaina tiko inaina kĩmathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. Andũ maugaga atĩ ndingĩthiĩ kũraihu mimi sasa ũyũ Baby Top ndĩragũra tũburoti na ngiri ithatũ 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 wengũkũgũrĩra kagima we rianda nĩ ndĩmũigĩrĩire karĩ kori tĩ ngiri ithatũ ũgũthambio we no we we tareke nyambe ngũtuĩrĩrie kwa Association of Real Estate Stakeholders acio nĩ a ndinakuorota. Mũikari wa Keno Murang'a gatano gaka twĩgwakuja ũkocemanie na team Shanjamuka Muthoni wa Keruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mugaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Keno nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Keno o hau nja ya Muthokinjo tumagarĩtio nĩ Association of Real Estate. Totakana kameme ndigaku kameme kayoka moige kameme kayoka moige. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Na niĩ njĩtagwo Baby Top General Gakogi aka Mugaka. Tũtwarithĩtie mageca wega nĩ gũtiriha tũratiriha na ngenda gũkũcokeria ngatho we ũratwandĩkĩra. Beatrice Kariz araiga mĩtambo-inĩ anapenda makusha. Asante Beatrice. Wangũi wa Kĩai nĩ ndakuona, thank you so much. Ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo ũcio ũngĩ ndurute mũndũ ũgwĩtwo Muso komenti inaitwa komenti. Sara Ndongo nilikuwa nimemuona, Irene Nyambura na kuona Fine fe, tashoka thutha Fire East kwa mitamboni Mere Wanjiro Soni Karome, thank you so much. Unataka furana lakini kuna baridi sana. Love Kahosh araige mitambo-inĩ. My cousin wetagwo Bidan wa baba kama we kũrĩa Nyĩrĩ aranjĩra kũu mbura ĩraura kura ya heho. Oh, thoma mũno Bidan na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Palm Complex. Mike John Mweti nĩ ndakuona. Mary Kahunya, thank you. Caroline Mutura, Mushai Morris, John Gushu, Operations Manager TRM, NCBA Bankare TRM, Eunice Nyaburo nake araige mitambo-inĩ. Jimmy mwena wa stage ya harĩa Thĩndĩgua araige mitambo-inĩ. Cokera hari kau rĩngĩ tuma mũgũnda. Cornelius Mwanĩki nĩ ũgũcokererwo nĩ Apostle Joyce. Ona Irũngũ Kariũki araiga andũ acio ona mabati gũkĩninwo nĩ mĩrimũ na magece marĩa mararehe. Irũngũ Kariũki, thank you. Ona we Eunice Mary Maina na arĩa othe maratwĩrorera na magatwandĩkĩra mũtambo-inĩ wa Facebook tũgacokia ngatho. Wĩna andũ erĩ hau mũndũ ũgwĩtwo Mũgaka tũcokererie mageca nĩgetha tũhinge tũtigagĩte mbaũ mekuo. Hena Ani Makaka, yes. Hena mũndũ ũretwo Esther Thathi Rastaga, hena mũndũ ũretwo Liz Wanjikũ, hena Jimmy Ken, yes, na Karimu Turi, nĩ aingĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo George Kĩrumba rĩ, Ũcio nĩwe my first cousin ũrĩa mũkũrũ gwitũ. Araiga atĩ hiana ngati. Arandĩ ndorere kũndũ gwĩtagwo Pennsylvania. Ah. Ciugo icio ekwenderea ũguo kana nĩ egũcenjia, nĩ ekũgarũrĩra? Anjĩtaga ngati. Oh. Nĩ kũregana, nĩ tondũ nĩ kũregana na ũrĩa arenda kũnjĩra. Na ngĩcokereria he apostle, he mũirĩtu wĩtagwo Maria. Maria akoragwo kũrĩa Rware, obici ĩtagwo Farmyard Madira, Farmyard Enterprises, na akĩgeithia director wao wĩtagwo George. Aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ there was a woman with a mental illness at their village, Oh, gĩcagi God. kĩao, atĩ athuri arĩa othe mandirĩte nake atĩ mamuona mathiko, the men who men whoever arĩa makĩrĩ nake ndũyũ nake aragia gĩthũngũ kĩrĩa deep, ona ndũngiuga ikaraga kũrĩa Rhodes, atĩ would hide wherever they saw her in burials and social gathering, tondũ nĩ angĩamanĩrĩire, tondũ nĩ ekũmaumbũra. Magĩthiĩ irima-inĩ ũkamba kũmbũka wamuona. Can you imagine? Na andũ arĩa aragweta nĩ andũ mena this, tondũ we nĩ ũrakĩigua arĩ na mental illness, mageca. So sad. So sad. So sad. Yes. So sad. So sad, so sad, very sad. Gũtake advantage ya mũndũ ũtarĩ na meciria mega. Yes. You see? Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa watake advantage rĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, baby top. Kĩogarũrĩrwo TV, nguo ĩyo nĩ ngĩorĩra. Nĩ a nĩ ngĩorĩra. Ona gaka nĩ kangĩorĩra. Kaburuci. Kaburuci nĩ kangĩorĩra mũtungatĩri. Ai ai, gatarĩ heho. Na nĩ ng'ombe ngũrũ, ndiendaga heho. By the way, mweri ũyũ na ũyũ ũngĩ, ũka make sure ona cũcũ wanyu na guka wanyu na mami wanyu arĩa athiu mĩaka aronja wĩgũringa 70 maikare marĩ warm. Marĩ warm na makanyuaga thubu. Kaheo gaka gatitigagia kũrũ. Aya kombũkaga nao ĩ. Kombũkaga nao mũno. Kombũkaga nao kũmbũka. Kombũkaga nao mũno. Koguo tũmarore, tũmarorere beddings ciao, mĩkondoro yao, mĩrĩngĩti. Mĩaka ĩgũkinya ĩyo nĩ mararemwo nginya nĩ gũthiĩ bathroom. Nĩguo. Tiga kuga atĩ baba nĩ aranjiri gũthuguma ũrĩrĩ na ndarĩ na aranjia kĩriganĩro, we nĩ kũrakorwo nginya na maũndũ ma prostate. Very very true. Koguo tũrore acio akũrũ. Tũrore andũ acio akũrũ. Koguo akauga oka nĩ ũndũ wa haha nguo ĩno itũ ndĩgakĩũrĩre. Ĩĩ, no ndĩgakĩũrĩre thĩ. Yes. Na niĩ ndĩrona arata akwa mũno nĩ marahũrĩra thimũ hana makanyandĩkĩra message. Nĩ ndĩrona mũthuri wĩtagwo Maingĩ e harĩa City Stadium. Mũthuri ũyũ tumanĩte nake kũnene mũno. Ngai wa moya akũrathime. Amen. Nĩ ndĩrona my uncle wĩtagwo Gĩthĩnji. Ĩĩ, nĩ ndĩrona my uncle wĩtagwo Gĩthĩnji. Kwao nĩ hau barabara ĩkoragwo ĩthũkĩte. Ona MCA Ikonya. Ĩĩ, arĩ o mĩtambo-inĩ. Ngai wa moya marathime. Tũcoke tuone atĩrĩrĩ, baby top. Kũrĩ na mageca mangĩ rĩu ningĩ ma nyamũ. Ta rĩu he mũtumia ũrahũrĩire thimũ, aranjĩra merega gũcemania na gĩtonga we mũndũ wĩna tũindo twake gũkũ Nairobi, na airĩtu aya nĩ arĩa makiugaga, arĩa tũkiugaga a kwĩyendia, sorry gũkĩmeta ũguo, makĩrwo ĩ etha airĩtu ta tũguo kana ana ĩ, niĩ nyendaga airĩtu ana atano magoka kũngenia na nĩ ngũmũrĩha, mũkwenda atĩa? Magĩcanji 10,000 10,000, makĩrwo ngũmũhe mũndũ kĩbaũ kĩbaũ. No rĩu rĩ, magĩkĩingĩrio ngari ici nene, makĩrorio itũra rĩngĩ rĩna haha rũgongo, ndagũtinda ngĩrĩgweta. Maingĩra makĩheo irio, magĩtugwo wega nĩ mũndũ ũcio na wiki, magĩkĩrwo rĩu gĩũkei, makĩrwo mbai mwĩthambe, na magĩthiĩ magĩthamba. Rĩu nĩ mahanire tarĩ wene mũciĩ. Nĩ makinyire. Nĩ makinyire. Magĩthiĩ kũhingũrirwo rĩ, makorire ngui ĩigana ũũ. Kĩ St Bernard. Nĩguo gĩtagwo. Gĩkĩ kĩnene. Ĩ, gĩkĩ kĩnene. Rĩu nĩ mamakire mũno, na mũndũ ũyũ arenda amaikie kuo thĩinĩ. Madirwo nao. Madirwo nao nĩ ngui o nyamũ iria twaiga andũ aya magĩrĩirwo nĩ kũragwo. Airĩtu aya Ngai akĩmahe wisdom, makĩguthũkĩra mũndũ ũrĩa marĩ ana, makĩmũgũithia thĩ tondũ nĩ ahingĩte nginya mĩrango, makĩmũtunya cabi. Mamũtunya cabi rĩ, makĩringithania mũrango wa korido-inĩ, magĩtiga mahinga, makĩũra. Rĩu aranjĩraga we kuma hau aroigire ndakendia rĩngĩ. Mwena wa Ngai ona nĩkĩo agĩkirwo ũguo nĩgetha akĩhonoke. Akĩhonoke. Aranjĩrire rĩngĩ rĩngĩ kaba hũragĩre andũ nguo, kaba thiage ciĩbarũa, no niĩ ndigeka ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Aimagine ngui. Na nĩ tũkĩonaga social media mũtumia ũngĩ nake oiga atĩ athire agĩtwo kwanja nĩ mũtumia mwenzake, agĩthiĩ akĩheo ngui. Aheo ngui, baby top, ngui rĩ yarĩkia kũrĩa nyeni rĩ, yoimire na ĩrapchĩte uterus, ĩrapchĩte uterus. Rĩu mũndũ ta ũcio ũranyita andũ agathiĩ kũmahe ngui rĩ, Onake agĩrĩirwo nĩ kũragwo, agĩrĩirwo nĩ kũragwo tondũ ameraga atĩ I must take care, good care of my dog. Rĩu gũtĩkĩra good care ya ngui, Baby Top, rĩ nĩ gũthiĩ gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre. Mageca. Mageca ma mũtũrĩre, you see. Ũkarora ũkona nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Nyamũ ciatuĩkire nĩ cia replace mũthuri rĩ, kana nyamũ yatuĩkire nĩ ya replace mũtumia rĩ. It is very sad. Reke andũ mamenye hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũhambĩrĩra ng'ombe ciene, we wagĩrĩirwo nĩ kũragwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũranyita ciana ciene ũgacihenereria atĩ ũmarĩhe mbeca mathiĩ magacugurikĩre ngui ciaku, onawe wagĩrĩirwo nĩ kũragwo. Reke tũkorwo na meciria, reke tũcokererwo nĩ meciria, tũkorwo na ũmũndũ thĩinĩ witũ. Tũgũkinyia hau, twambe tũthiĩ twethe kanyamũ tũngĩrĩa. Yes. Tũhe namba cia thimũ, twethe kanyamũ mũndũ angĩikia kanua. Ĩ, angĩikia kanua. 07 0711 0711 615 0711 615 700. 700. Na nä ngå iguä he må ndå kwendaga kå menya twathoma ibuku rä rä kå. Yes. Twathoma ibuku rĩa Thama. Exodus. 22 19. Exodus. Yes. 22 19. Namba ya apostle nĩ 0711 615 700, 0711 615 700. Kũrĩ angĩ ndĩraigua marathiĩ na gũkũ Dubai. Yes. Makarĩhwo mirioni 1. Nä getha må ndå nyeni igatuo nä ngui. Atĩ wathiĩ na ngui ndĩratua ici cia arabu. Jehova. Ũgeka ũguo kanua. Eh? Ĩgathiĩ kĩoro. Eh? He mageca. We, mageca. Mageca. Tareke ithuĩ tũikĩri tũcokererie na 100,000 na 20,000. Nĩguo. Tũkwamũre mũthikĩrĩria. Yes. 82 paybill 825454, account ĩkĩra kei ciringi 99 ketũmahũrĩre rwĩmbo rwĩ haha rwa Queen Jane.